Nĩ kaunti ya Kiambu town ya Ruiru hakuhĩ na ceceni ya borithi kũrĩa tũratũngwo maitho nĩ ciana ici gĩthaka na arĩa maciarirwo na gũkũrĩra nyũmba-inĩ ici amu kwa mĩaka 10 rĩu gũkũ nĩkuo mũciĩ kwao. Harĩa rũrikĩire nĩ kũrĩ cũcũ aya arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wao wa mĩaka 70 nginyagia mĩaka 90, no ona thengia yao gũkorwo na ũthiũ mũkengu, ngoro-inĩ ciao cihũire morũrũ, ruo na maithori amu ti atĩ matirĩ na kwao no nĩ maingatirwo. Na guokire atĩa mũgĩũka gũkũ cũcũ? Guokire tũgĩũka tũkĩhũrwo twĩ tũiga na tũtũrĩte tũiga tondũ niĩ nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo hikĩire na nĩkuo njiarĩire ciana ciakwa. Ũguo tũiga twarindũrwo twareherwo mbara nĩguo twagĩũkire gũkũ tũgĩũka harĩa borithi gwĩkara borithi tũkiuma borithi tũkĩrehwo haha nĩ Head Cross. Kuma mũthenya ũcio mũtũrĩre wao ũgĩcenjia, andũ meyethagĩra magĩtuĩka ahoi, mũtũrĩre wao naguo ũgĩcenjia magĩtuĩka kĩonereria kĩega gĩa thĩna. Mĩaka 68 tondũ na mbia cia kũrũnderirwo nĩ ndigĩtie mwaka ũmwe no nĩ kũhĩtania ndahĩtanirie ngĩhĩtania mĩaka ndirĩaga ona iria ikĩheagwo andũ akũrũ niĩ. Mũroreri wa Kameme TV, ĩno nĩ nyũmba ya gũkoma ya cũcũ akũrũ atano, na ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa gwatuka ũkorwo wĩ ũgwati mũnene makĩria kuona atĩ gũkũ ti mũciĩ amu ĩno nĩ barabara ya mũingĩ harĩa mũndũ o wothe akoragwo akĩgerera akiuma mwena ũrĩa agĩkĩrania nginyagia mwena ũyũ ũngĩ. No mũno makĩria rĩrĩa kwaura nĩ ũgwati mũnene amu matirĩ ona mabati. Thĩna witũ mũingĩ mũno haha nĩ irio na toro na kũrĩa tũngĩikara tuone kana mũndũ no one handũ angĩona kanyũmba aikare mwana wake ũkage. Tuigua thĩna mũingĩ mũno tũkarigwo ciana citũ tũngĩkuanĩrĩria atĩa nacio. Na ningĩ nĩ kũrwara ngaga mũrori no tondũ na mwana ndĩ nake. Kuona atĩ mũtũrĩre wao nĩ ũkinyĩte mũico rĩu, ihoya rĩao inene nĩ narĩ korwo monaga gĩa kũrĩa handũ mangĩkomaga matekũgurumũka ũtukũ nĩ guoya na meciria. Mĩrĩngĩti ta ĩyo tũheagwo nĩ andũ, gakondoro ta gaka tũraheo nĩ andũ tondũ indo citũ ciothe twagĩcitigia tũiga igĩcinĩrwo tũiga. Mĩaka ĩyo yothe ndirĩ ndamenya atĩ makoretwo haha, no tokorwo andũ nĩ moĩ, rĩngĩ mũndũ no korwo amenyaga hake mwenye individually. Nĩ Ngai ingĩtũma andũmĩre mũndũ anyonie ha gũikara, Ngai nowe ingĩtũmĩra ihoya rĩakwa. Na tũkiuganĩra ũhoro tũramatiga na ciũria nyingĩ kĩũria kĩnene arĩ nũ ũtetagĩra mũthĩni matukũ tũrĩ, na hihi mwanya gatagatĩ ga gĩtonga na mũthĩni rĩ ũkaihũrio nũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.